Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakihoka ukiri thayu muthenya wa umuthi ndenda ndimujiririe na karumbo ka Kariuki wa Kiarutara karia gakiukaga atiriri ati athuri mundu akiumba na ni ehuge muno ni kuo nyingi cionekete na no mbani eni ta giki kia mundu uikaine ta Tyrus Maina kurakirikana atiriri ati muthuri ti Tyrus Maina ri aragikorwo agicamania na gikuo giake kuria mwena wa Kiambu Juja eni demu-ini yuikaine ta Titanic Dam iria ikiri kuria mwena-ini wa Juja kurakirikana atiriri ati mundu ti Tyrus Maina kuri muthenya wa Jumatatu ri ni agikorirwo ena muhiki ngari-ini yake iria magikoretwo magipakite haria kando wa demu na kuragikirikana ati eri no gugithie magithiaga na mbere gugikorwo magikenia na andu angi magagikiuga ati ni okay mundu ugutwo Tyrus Maina agikoretwo agithua kurakirikana atiriri ati makiri o mihango-ini yo ya gugithie na mbere na gwikenia ri ngari yao ri igithonga o pole igithie erikeirie kuria demu-ini ya Titanic na hau niho mundu ugutwo Tyrus Maina mena nyarari yake kana mena gacungwa gake magikorwo magikua kurakirikana atiriri ati thutha wa mutumia wa mundu uikaine ta Tyrus Maina gukorwo akigwa ndeto ya muthuriwe ati ni agikorwo akirika demu ena muhiki agikiugite atiriri ati muthuri wake ri ni mundu wa arata ingi na koguo ona muhiki ucio marakiri nake ngari-ini ri kwahota gukorwo no murata wake koguo ri aragiteaniria ndeto cia muhuhu iria ciragikoragwo cigikiuga ati muthuri uyu ni gukiombana aragikoretwo ombanite na muhiki uyu ndeto iria igikenetie andu muno kuria nyenda-ini cio kinyaniria magikiuga ati uyu ni mutumia ngatha tondu ni akioi kugitira gwake no riu ri tukikiuge atia guku thiini wa Kikuyu Star TV kiuria ni kimwe riu Maina ri akua murio kana akua kina tondu cira wi matu-ini ri tutire no ndungi wa kuongerera.